Maobithaa a borithi makunyanĩirwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Wote kaunti-inĩ ya Makueni igũrũ rĩa mũbango wa ũici wa mbaũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere, na thutha wa kwamba mĩtego yao maobithaa aya nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo erĩ arĩa nĩ onjoria itũra-inĩ rĩrĩ, gũkĩrĩkana nĩ amwe arĩa makoretwo makĩthatia waki wa nyũmba cia thirikari nĩguo magitĩre wonjoria wao wa gũkomborithia nyũmba matũra-inĩ maya na thogora wa igũrũ. We have been able to arrest after we were led to the workshop. The owner of that workshop, that is in the area of Westlands, one by the name Elijah Musu alias Kisasi. So the owner, after he was arrested, he mentioned others who sold the timber to him. Mĩako ĩno ya thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere gwako kuma mwaka-inĩ wa 1988, thirikari yarĩ na itanya rĩa gũteithia mũingĩ wa matũra maya na gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, no ĩndĩ rĩu indo cia waki ciĩyĩtwo nĩ tũrĩa-nĩme arĩa mararũkia mabati na kũingĩra thĩinĩ kũruta o kĩrĩa mũndũ angĩkua. We were able to recover a whole canter of timber that was stolen from the stalled government house, civil servants housing. Akimenereria gĩko gĩkĩ komishona wa kaunti ya Makueni ugĩte ekũĩrwo aya manyitetwo na mabĩtia na mekũbũthĩka kũthomithia arĩa makoretwo magĩtabania ũici ũyũ. The government machinery is always alert, and this one has caused a lot of damage, removing the timber, the iron sheets, the tiles, and we expect the DCI, once investigation is completed, he is taken to court. Rĩu ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩa thutha-inĩ ekũĩrwo aya megũkinya igoti-inĩ. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.